kia ndeto ino hindi ya kiambagiriria andu aya mari na cuba ya mai na thimu na nginya matitimurwo moyaga muri nginya borithi na thimu menake koguo tigani uce nekio ndu gatirire oko matina control tondu kwina undu gukite kwina mitu itukanite thiini wa mirurungano ino na majenzi ringi no makoma matari na hinya wa kumamenya nikio ndu gatirire oko matina control fulele mabe marore ni ha maundu mambiriria kuhitanira no by and large mundu gwitondo andu aingi nginya aciari ya rouga aya ciana ici matirahura mirurungano marahura riu uthukagia uri uraumira thutha wa mirurungano wa mbere ni no nginya he Gen Z no nginya ugakihe mundu kiria kiagiriire mirurungano wa mbere na wa keri yari mirurungano miega piu ona bururi-ini warugamirio kiuga igithio na inyu no murona give it to them na no kuruirira jamaa ici cietagwo Gen Z to ni ngire millennial na ithu tukirua ni twatiragwo ni andu ni mundu ni endaga kwirwo to mundu turia twabata me faratio Gen Z ati maraia ti Gen Z to Gen Z matiaga one mamekire point yao na makirekia kiria gicokete riu ni crime na president athikiriria Gen Z augire ndigũcaini nyamu ĩyo akĩheria indo 2 3 4 5 no cirathi gicokagio na Uhuru akiuga tũgĩe dialogue president akiuma rĩa mbere akiuga arĩa mabunjire bunge nĩ treason na nĩ criminal rũciũ rũngĩoka augire nĩtũkwaranĩria na akiuga atĩrĩrĩ budget ĩno ĩrokaga nĩgetha tũhote gwĩka ũũ tũhote kwandĩka mwarimũ kũgũithia na kĩ Gen Z wĩra wao nĩ marĩkirie mundu wothe urarurungana tha ici ararurungana niki wa mbere ni finance bill president ugire ndegucaina niguo egire saine ni mundu mau mothe ni mwarikirie riu tha ici mundu ararurungana niki tondu riu taru iria nyine ndihite bithi wiki cia mbere mwana ndathire thukuru ni undu wa mafuriko wiki ciromereire mwana ndarathie thukuru ni undu wa maandamano no na riu ni haragia nginya cost ya muciari urihite bithi turanyita so Gen Z ni maheo kiria kiagirira na ni mamekire point ona mugikuyu uria waigua taxes ciguru ni amekire point mundu wothe urarurungana kuma riu uramuria urarurunganira ki ngari ya mundu wa cina ki mirurungano ni rakinya handu igakorwo ina bara Kimani otoguo mundu ure tundu mwaruiga na we all na ni tura agree ati aya ti aria mambiriirie mirurungano ino then no kurathi ati tondu aya ri tio magiro korwo aria mari mbere ti magiko makirwo na mishinga na ki bũrũri magiro ko magithie tondu wa maroka riu nginya na mahiga magiro korwo magioka gutigire indo cia andu ni ciagitirwo no tutige gutukanira andu ayo othe thiini wa kiondo kimwe then president ucio ni raugire gucene ucio rugire ne ukagere guko kwina gikaro kuria mutambo-ini wa X iguru rigie gugicira tugukorwo tugithie na mbere atia advice yaku na woni waku ni uriku wa mbere ni kuga ati toguo ndung'u arauga andu aria mefarati aria mambiriirie tondu andu aria mambiriirie twamonaga ngina makigurira thigari mai na soda na ngina muthigari angiomerire ne mamweaga ngina makageria kumuteithiriria na thigari ciari na ihinda ihuthu muno thiku igiri cia mbere cia mirurungano eno na ni gucokete gukagia na ati ni kuri andu maingirire migomo eno makiona mugomo no kuri otuike kindu mangihuthira gwika maundu mao na angikorwo ni makwena maundu ta macio thirikari ni yagirirwo kuga ni aya marihire itoi na magicirehe taoni niguo ithukiria ria angi mirurungano na marerwo mara finance tondu ti wega mundu kuhuthira ciana cia andu aria angi ku achieve kindu kiria twitaga selfish ulterior motives undu ringira president ni ati ni araheirwo blank check ni Gen Z generation ino nini nera mwira ni twakuhe chance na njira nguhira umirire kumwira ni twakuhe kanya ga gwika the right thing undu uria tukuria ni ati na githungu turagia does the president has it in him
to be a good man. President ena ũndũ ũcio thĩinĩ wake wa kũrũgama ihinda rĩrĩ atarwo ta mũndũ mwega ũgwĩka maũndũ megũkenia andũ, tondũ so far ndakenetie andũ. Nĩ wega kwaria ma, tondũ mũndũ ũkenetie andũ ndathiaga kanitha agetwo mũici, kana warũgama handũ andũ othe magakwĩra no nginya ũthiĩ. Nĩ agĩrĩirwo nake arũgame mbere ya gĩcicio-inĩ eyũrie nĩ kũ ndathire. Mũtongoria ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ erĩga kũũria kĩũria kĩega mũno. Twambĩrĩirie tũkĩinĩrwo nĩ andũ aya na magĩtũhe kura nyingĩ mũno, na gũtirĩ andũ mendetwo ta ithuĩ. Aroririe nĩ kũ twahĩtĩirie. Gũcera na mumo nĩ mwĩtĩkĩri. Nĩguo kũrĩ mũcera na mumo nĩ mwĩtĩkĩri. O ũguo tũrauga twarie maya ũhoro. Ona ũngĩrora mbunge ĩrĩa twaheire kura nĩ mumo wa gĩsiasa. Ti atĩ nĩ mumo irua-inĩ, no gĩsiasa nĩ mumo. Nĩ andũ matangĩhota kũrangĩra andũ ao, ona matangĩhota kũrangĩra ona president ũrĩa tũhete mahinya ma gũtũrangĩra. Tiguo gũcera na mumo nĩ mwĩtĩkĩri. Na haha no nginya tũgĩkaga point ningĩ na ithuĩ tũgekunya, na ngwĩciria Mũgĩkũyũ nĩ anyita gũtũ kidogo. Hĩndĩ ĩngĩ tũgĩthiĩ thirikari-inĩ yothe, ona Mĩcũki nĩ augire. Na by the way, na no wega tũrie ona andũ akiuga mũcera na mumo nĩ mwĩtĩkĩri. Hingo ya Kĩbakĩ nĩ kwarĩ athuri mathungũkĩrĩirie Kĩbakĩ, a Njenga wa Karume, a Mĩcũki na Matere, etagwo Matere Kĩrieri. Nĩ kwarĩ na ũyũ wa Meru wĩho ũyũ wĩ KRA, mũrarĩ mũnene wa KRA, etagwo Ambassador Mũthaura. Hingo ya Uhuru rĩ, nĩ kwarĩ na Kĩnuthia wa Mbũgua, nĩ kwarĩ na ũyũ ũratuĩkire gavana wa Naikuru, gavana wa Nyandarua, wa Nyandarua Kĩmemia. Nĩ kwarĩ na athuri ta Kĩnyua, ũyũ warĩ chief of staff, na athuri meho. Thirikari-inĩ ya Ruto rĩ, nĩ athuri arĩkũ mathungũkĩrĩirie president? Tiguo ũcio ũretwo Ruto. Nĩ maramũtũnya ndũgĩra. Aya gũkorwo mũcera na mumo. Nĩ ũkũririkana Absalom atunya ithe ũthamaki, erire andũ, atarirwo nĩ mumo arĩ hoi, kera andũ marauga mũthĩ ararĩ mũru. Rĩu niĩ nĩ mũkũmenya gũthũka nĩ gwĩka ũthamaki wake wathirira. Kwaya gũkorwo thĩna ũrĩa mũnene president enaguo aratarwo nĩ mumo, ũyũ ũndũ moreta mumo wa gĩsiasa. Tandũ by the way tiga Rigathĩ wa Gachagua mũthuri rĩ, no ũngĩ by the way nĩ athuri arĩkũ mathungũkĩrĩirie president. Yani nĩ ta ũyũ form 4 no ũyũ no racera na njuka, no ũyũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua no amenya arainĩ na njata ngũri no njerere. Kĩmani wa Ngũnjiri Kĩmani nake nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri nake nĩ athire tũtimũiguaga, mũthuri marata witũ no amenya ndaragia. Ona angĩaria rĩ ndarĩ hakwaria tondũ rĩu no arĩirie nja. Tondũ onake thirikari ĩno ameonagĩra gĩcicio-inĩ mwena wa nja. Now the question is, mũnene athuri arĩa nao rĩ, akumĩra mũnene haha tiga gũteng'era ũguo rĩ, nĩa kana nowe aya gũkorwo athuri arĩa nao nĩ rika rĩrĩ ritũ rĩa Ndĩndĩ wa Nyoro, Kĩmani wa Icũng'wa, Kuria wa Kĩmani na arĩa angĩ nĩo maikaraga thĩ na ti na ũru, no andũ nĩ marĩ wĩra wao. Ĩno Amerika ritũ ona kĩama-inĩ ndung'u tũtihetwo kanua, tũhetwo matũ, kana tiguo kĩhumo rika rĩrĩ ritũ. Tũngĩthiĩ kĩama gĩa athuri no me tũtiaragia ithuĩ nĩ gũthikĩrĩria, tondũ o rika rĩ wĩra wa ithuĩ tũrĩ a gũtũmwo tondũ tũkĩrĩ na hinya. Ndĩndĩ wa Nyoro, Kĩmani wa Icũng'wa, Kuria wa Kĩmani na arĩa angĩ othe nĩ a gũtũmwo. Athuri arĩa maikaraga thĩ na president magacira nĩ arĩ. Haya, tũgũcokia kĩu tauga ndagĩka ĩmwe ũrĩa ũkwendaga kuga. Nduga atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ nĩ witũ, tũngĩũcina rĩ, ona Ruto angĩthiĩ rũciũ tuge rĩu nĩ twa create crisis kana jeshi yũke kana ũrĩa gũgathiĩ rĩ, nĩguo ũngĩthũka makĩria. Badala ya kujenga ukuta, si tutaweza ziba ufa. Haya, warĩkia Ndekirie ndagĩka ĩmwe kuga. Rĩu ndagĩka ĩmwe ya tũkuga nĩ tũkwĩra president nĩ ethe athuri, nĩ ethe athuri mũtongoria ndathaga wika, na angĩkorwo athuri nĩ andĩire
aria matũrũmaga Twitter magatwĩra tũthiĩ kũrĩa tũkwenda bũrũri wĩra mbara nĩ kwenda acoka ona kwao no kũrĩ athuri nĩ kwarĩ athuri metagwo Franklin Bet nĩ kwarĩ athuri metagwo Kosgei nĩ kwarĩ gavana ũyũ warĩ wa Bomet wetagwo Ruto andũ aya matũrĩte na Moi maikara na Kibaki maikara na Uhuru maũndũ marĩa moĩ ma thirikari nĩ maingĩ mũno kũngĩha mũndũ nĩ acokaga na mũciĩ agetha athuri kamoria athuri haha gwathiaga atĩa rĩu onake nethe athuri akwao nake mũtongoria ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua ethe athuri a gwitũ tondũ marĩ okuo maikare thĩ Ndĩndĩ wa Nyoro na Kĩmani wa Icũng'wa nĩ matũmwo na wathuri maikarĩre Njũng'wa macire na ndĩ tũkĩonekana rũĩ nĩ rũgũcoka mũkaro kabisa Vieni tekio tũgũtiriha na ndetoro icio ciario nĩ tondũ riũa rĩtietagĩrĩra mũthamaki ũndũ kũrĩ nĩ atĩ he bata mũno gũthikanĩrĩria na ta ũguo atongoria aya maroiga nĩ atĩ o ũndũ na ihinda rĩaguo o andũ na wĩra wao nĩgetha tũtikanakinye tũranie atĩrĩrĩ na no ngugĩte kaĩ mũceraga nao ndũkanakinya handũ ũrio kaĩ mũceraga nao ũyũ tagũtonyaga ndũgĩra na mũndũ ũmwe ngwĩraga mũtũ ũmwe ndũrĩ watũra ng'ũndũ na mũgogo ũmwe ndũrĩ wahingĩrĩria irioko erĩ nĩ ega gũkĩra ũmwe na ũngĩgathiĩ thabarĩ thiĩ na mũndũ ũngĩkwĩra tiga ũtige ti tondũ wotonga ona mĩaka ĩbata no ngone ngũrũgĩte na mbia no kũringana mĩaka ĩrĩa wĩna wanjĩra kaũndũ ngamba ngagĩtithia nĩ ũndũ wa itĩo nĩ amu ndigĩcokeria hawa reke ĩno nĩyo erere mwaro wa gũtereve na rĩu ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa ikereka rĩa box box ũcagũre box ĩmwe harĩ ithano mbere yo tuma na paybill rĩu tũingĩra thĩinĩ wa box ũkũhihinya star 317 hash ũwĩkĩre ciringi gatagatĩ ka 70 nginya 1000 ũcagũre box ĩmwe harĩ ithano no wĩhotanĩre 10,000 20 30 50 nginya 500 ndũkũhĩtũkĩra star 317 hash wĩkĩre gatagatĩ ka ciringi 70 nginya 1000 cagũra box ĩmwe ĩrĩa ũkwenda harĩ icio ithano